Thaura magatheti Thaisho kune thaa mwega tigarere kamirongo iri na ithano mothe ni muthenya wa Jumatatu ni mweri mirongo iri na igiri mweri-ini wa July. Reke tungetie tuone ni mariko me gatheti-ini ruciri ruru. Tukiambiriria na gatheti ya Githweri bururi-ini, gatheti ya Taifa Leo na ikandikwo Ruto hakuziba ufa, sasa ajenga ukuta. Raila asilaani asikubali kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Asasi za serikali ziheshimu uhuru wa kikatiba wa waandishi wa habari. Walimu watumia vifaa vya kidijitali kufanikisha mafunzo ya mtaala wa CBC. Msamaha na mageuzi ndio dawa bora hapa nchini. Aisha Jumwa akubali kalamu, yu tayari kuunga Joho mkono. Utekelezaji wa mtaala wa CBC ni ndoto eneo la Boni, walimu kusema. Ombi la watu wenye ulemavu wajisajili wafaidi Kwale. Mtaalamu ateta dhuluma dhidi ya watoto zapanda. Mama na mpenziwe wazuiliwa kwa mauaji ya watoto Kericho. Gavana wa Bomet motoni kuhusu kufuja milioni 96 za maendeleo. Viongozi watakiwa kusikiza raia ili kuepusha maandamano. Wabunge warejea vikao, kibarua kizito kikiwa mezani pao. Kawira Mwangaza anusurika, aelekea kunusurika tena, madiwani wakikunja mkia. SRC yalaumiwa kusitisha nyongeza ya mishahara. Raila abadilisha msimamo, ampa Ruto masharti. Mashirika ya kijamii yaonya upinzani kuingia katika mtego wa Rais William Ruto. Kupet na Nat zataka pensheni ya walimu zilipwe. Mzozo kuhusu ranchi ya Kebiko watokota Kajiado. Mkuu wa magereza kushtakiwa kwa ulaghai wa milioni 301. Oroleto warie gatheti ino kandikwo Ruto achomoa jicho kali kuonya Gen Zs. Na orosho ni guhetwo warie gatheti ino President akioneka kiaria ena maruru ne kandikwo Gen Z mnikome shinikizo. Rais William Ruto ambia Gen Zs kuwa hata kubali kusukumwa nao tena ili yakubali matakwa zaidi. Adai kuna watu fulani wasiojulikana wanaowaekea vijana shinikizo ili wayumbishe serikali yake. Rais waonya vijana wanaopanga kuendelea na maandamano kuwa atawachukulia hatua kali wakirudi barabarani. Haya, maria me gatheti ni ide national day na gatheti the toroshini rwa mothe gatheti ya The Standard rogana rwa page 1. Gatheti ni Raila this way, Raila that way. Atino ni minyonye ya Raila Odinga. Raila Odinga ndaramenyekana wega haria arugameire tondu araria meario mugaruka muthenya wa mothe akoiga rucio ningi agacenjia akoiga ru ningi muthenya ucio ungi agacenjia akaiga ungi muthuri ni aronekana ni atukanirwo biu na maya ni maundu makoretwo makionekana o kuma hindi iria mirurungano ya Gen Z yehiriirie akoretwo akiaria meario itaringana. Na maundu maya ni marataririo na makarikerio ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation. President William Ruto kuga enough is enough. President kurutira aria metagwo Gen Zs kana tuga mociana iria citagwo Gen Zs ni marutire mukana murumu na president akoiga ciigana na president ni aroneka akirumira Gen Zs keni na koiga ne kung'ethanira nao na njira itari ya kawaida agatariria maundu maria ageretie gwika nigetha akionekana ni gukorwo agikenia maretwo Gen Zs. Akoiga ni avunjire cabinet, ni acokire kuregana na mutaratara wa watho wa finance na maundu mangi maige. Akoiga ona hindi iria thiete kumakora kuria makoragwo nenda-ini cia X ati matietekirie kwaria nake no kura morite. Ni no ndaiguite abithaa githirikari makiuga ati miario ya nenda icio cia X ati yari miega muno ati anga milioni 3 ni ciathikiririe. Koguo president we aroiga ati aca aya metagwo Gen Zs ona kuu nenda-ini icio matietekirie gukora makiaria nake. Riu agakiuga gutire mundu ono no mwe ogwetekeririo maundu ma mirurungano. Ndeto ĩyo ĩgataririo ni gatheti
ya Daily Nation, gatheti ya People Daily, gatheti ino ekaria na gatariria ndeto ya no cash for exams ati kwena ogwati todo budget yothe ya kanjo igeranio guku bururi-ini ni eheretio. Ino ni kanjo irahetwo ciringi makiria ma bilioni 5 no ni kuratuika mbeca ciothe ni cieheretio kanjo nene ya igeranio guku bururi-ini igatigwo itari ona ndururu. Goko ni kuga ati gutikire mbeca cia igeranio na ni kuga arutwo ta milioni 3.5 me ogwati-ini mahota gukorwo matigwika igeranio cia kibururi. Ici ni igeranio itutungiire ni gukinya irakinya mahota gukorwo matikota gwika igeranio icio cia kibururi tondu gutikire na mbeca. Tiuikaine gugwithia ati ndikane aciari megwicoka muhuko nigetha marihire ciana ciao mbeca cia gwika igeranio. Maundu macio ni maundu marataririo ni gatheti ya People Daily. Eneo giambia kurikaria maria me gatheti-ini ici ngwambiriria na gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Gatheti no reka gutukanirwo kwa Raila Odinga gaka ni kaundu karoneka ni gathiete na mbere na Raila ni aroneka ori ngeru ni araria miario mugaruka akoneka ni aricukitwo. Gatheti no rega Raila ni akoretwo akiaria miario tararingana miario mugaruka na gaka ni kaundu gakoretwo gakionekana o kuma hinde mirorongano ya Gen Z ciambirie kwihiriria. Raila ni aronanetie dalili ciothe ati ni arorete gukorwo akiingira thirikari-ini ya President William Ruto no riu ningi akaruta maundu na akaria miario ya kuonania ni teri cukitwo ni tambitie riu ningi gucenjia mirugamo. Riu ningi Raila handu ha maundu macio maratanyitwo gukorwo akiingira thirikari-ini ya President William Ruto ni kuruta rutite maundu matandatu maria aroiga ati no muhaka mahingio mbere ya gukorwo akigia na miario o yothe na mwena wa githirikari. Raila ni arathire na mbere na aratariria aroiga ni anyita mbaru mogaruruku maria marathie na mbere thiini wa githirikari na aroiga maya ni mogaruruku maria mekurihe mwathanire mwega no ningi aragikinya handu aroiga ati ona no atigane na giti kia AU ni undu wa bururi wa Kenya angigikorwo giki giti ni gigucoka gutuma ati atuike ni eguthiorwo. Ni aroigire ndegwitikira guthiorwo kana kuhuthirwo uru ati tondu ni aretherwo giti kia AU. Maya mothe ni maundu maratuonia wega gutukanirwo kwa Raila Odinga tondu ciumia nyinyi hituku Raila ni ararugamite hamwe na President William Ruto hindi ira President anagirira uhoro wa miario minene ya kibururi. Hindi iyo President noguo ahutiriirie uhoteku wa thirikari nene ya muungano. Raila ndumiriri-ini yake kuri mumo wa bururi na akiaria ni aretete andu aya metagwo Gen Z ni arametete andu mataragwagwa na andu mena ucamba. Ni aroigite mbere ya mothe ihoto cia andu ciambe ikinyirwo na muno na aranyita mbaru maundu mamwe maria Gen Z makoretwo makiuga thirikari ati no nginya romboye. Raila ni aracokire kuorata maundu matandatu maria aroiga ati mbere ya miario no maka maundu maya macoke gutuika ni mamurikwo ni thirikari. Maya ni hamwe na ati mundu wothe uragitwo ni borithi ni abati gukorwo akirihwo ni thirikari na aracoka aroiga muborithi wothe uhuthirite hinya mukire kuhiria no gukoretwo na maandamano ucio ni abati gukorwo akioerwo makinya maihera ona hihi arugamio bao-ini kana ona akibutwo wira. Oho Raila ni arenda aria othe manyititwo migwate ni borithi marekererio gutari na macira mothe maria makoretwo magoti-ini akoiga maninwo na akoiga mubango mweru wa ugima wa mwiri witagwo Chief Okanjo ati nigetha tucoke mubango-ini wa kinduire wa ugima wa mwiri uria witagwo wa NHIF. Raila oho ni aroiga mateta ma arimũ a JSS na mateta ma arigitani mathikiririo na mambe maromboio mbere ya maundu ma miario kuoneka kamathie na mbere. Maundu macio mekwo Raila aroiga hindi niguo kurikorwo na miario ya kibururi na akoiga miario ni ibati gukana korwo igikuruhania arugamireria kuma ikundi cia mumo ikundi cia dini arutia wira ugima wa mwiri mawakiri arimu o ndomwe na andu a githirikari na koiga miario iyo ibati gukana murika ndeto ciigi ngarama nene ya muturire murike uhoro wa ukabira uria uthiite na mbere na kunena guku bururi-ini uhoro wa thire wa kibururi uhoro wa ungumania uria uthiite naguo na mbere na kuongerereka na maundu megie mwathanire mwega. Raila maundu maya mothe gukoneka ni tarameka nigetha acokie mwihoko kuri Gen Z aria makoretwo makimukirira. Raila ni araonekanite agiukirirwo ni Gen Z. Maundu maya ni makoretwo magithie na mbere o kuma hindi iria onekanire agithengerera mwena wa githirikari. Gen Z na Kenya aria angi ni maroigaga Raila ni amathiganite ni kuoneka kai wendi wake kari o kuingira thirikari-ini nigetha akorwo akimathira we mwenyewe na kaundu gaka ni karoneka kagererekete Raila Odinga na no koneka arathi na mbere na gucenjia murugamo. Riboti ni iroiga ati Uhuru Kenyatta niwe ukoretwo agithikiriria Raila ati nginya Raila agacenjia murugamo wake. Ni kuratuika ati Uhuru ni acemanitie na Raila na ni kuratuika ni makoretwo na micemanio tanyihiire iri na maya ni maundu mamwe Uhuru akoretwo akiaria na Raila na andu aingi makoiga Uhuru niwe gitumi kia Raila gukorwo agicenjia murugamo. Raila oho no agikoretwo agithikiririo ni aruna ake makoretwo na thiini wa Azimio. Aya aruna ake thiini wa Azimio ni moigite wega matigukorwo makiingira thirikari-ini. Atongoria a Azimio ni maracemanitie Raila Odinga atariho
na maroiga o matiri na wendi wa gukorwo makiingira thirikari-ini ya President William Ruto na Kalonzo Musyoka na aroiga ati ni gaka ni kaundu kana uyu ni undu umwe na ukunyaniri wa muingi matibati gukorwo magitiganiria muingi hindi iria muingi uramabatara muno. Kalonzo ni aroigite ati aria megũgĩkorwo magĩthiĩ thirikari-inĩ megũthiĩ marĩ oika o mũndũ arĩ mũndũ kĩũmbe no matigacoke gũtarwo tarĩ mũngano wa Azimio ũthiĩte thĩinĩ wa gĩthirikari. Na Kalonzo na agakinya handũ akagathĩrĩria Gen Zs na koiga aya nĩ magutũrĩte atongoria arĩa marahanĩte ta makinyire na atongoria arĩa marathebeagĩra mũingĩ na arĩa matanarekaga maũndũ mategwĩciria ũhoro wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No President William Ruto akĩaria Bomet mũthenya wa ira we nĩ aroigĩte ndegwĩtĩkĩra mĩrũrũngano na aroiga ndegwĩtĩkĩra gũthikĩrĩrio rĩngĩ nĩ mũmũ wa Gen Z na aroiga rĩu nĩ hakinyĩte handũ harĩa ekwĩhanda akiuga atĩ ekwĩhanda nĩgetha agitĩre bũrũri. Maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngĩcoka nĩngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Ndĩrenda gũkũmenyithia Jikokoa ĩrĩa ũĩ kuma ihinda rĩa tene nĩ cenjetie rĩtwa ĩrĩa tũikoa wĩna jiko ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia mbeca tondũ ĩhũthagĩra o makara manyinyi. Thaburi 24 muhari wa mugwanja inyue hingo ici hingokai inyue mirango ĩno ya tene hingokai nĩguo mwathani wa riri atonye thĩinĩ. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ Kiambu nĩ maragwĩtĩra gĩthomo kĩnene mũthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July nĩ kũrĩa Ndumberi Stadium Kiambu kuma thaa 2 rũcinĩ. Ũkai na bamĩrĩ cianyu inyuĩ mũgomeirwo nĩ mĩrimũ ndwari kana ũnyui wa njohi nĩ ũgoka na tĩri wa kwanyu tũhoere tweherie kĩrumi. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgekĩrwo riri nĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Wirorere ibindi iria wendete cia TV cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, thinema na mĩthako yothe ya Premier League ĩmwe kwa ĩmwe na Showmax. Wirorere kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ihinda o rĩothe o kũrĩa guothe ũngĩkorwo wĩna Showmax. Kwĩna riũa kana mbura wĩgwatĩre Showmax thimũ-inĩ yaku ya tablet kana smart TV ũkĩhũthĩra ciringi 300 tu o mweri. Kwĩgwatĩra Showmax ũrabatara kũdownload app ya Showmax ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku ya guoko. Wĩnyitĩre Showmax wĩyonere Africa wĩyandĩkithie thĩinĩ wa showmax.com. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya tũgĩthiĩ na mbere na marĩa matarĩirio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ministers mũgwanja arĩa mararĩ thĩinĩ wa cabinet ya mbere amwe nĩ kũroneka kama mategũcoka wĩra kana tuge amwe no magĩcoke no angĩ mahota gũkorwo matigũcoka wĩra. Gũtiũĩkaine kana president nĩekũmacokia mũrurumo-inĩ wa kerĩ tondũ ndarĩ ararĩkia kwamũra cabinet yake arĩa amũrĩte. Nĩ tuge nĩ ta nuthu ya cabinet no maũndũ nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere na gũcingimanĩra ministers amwe arĩa matagwetirwo hĩndĩ ya line-up yake ya kiumia kĩhĩtũku. Wamũra-inĩ wake president nĩ aracoketie wĩra ministers 6 na kaũndũ gaka oho nĩ gathiĩte na mbere na kũraraka mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩa matacoketio wĩra nĩ hamwe na Kipchumba Murkomen, Mithika Linturi, Zakaria Njeru, Ezekiel Machogu, o ũndũ ũmwe na Susan Nakhumicha, na haha no tũkiuge oho nĩ harĩ na Attorney General Justin Muturi. Amwe tayari nĩ arĩa mararĩ kũratuĩka nĩ arĩa mararĩ na kaũndũ ga gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ andũ na amwe nĩkĩo marakarĩtie andũ kũigua atĩ nĩ macokete. Andũ nĩ marehokaga atĩ andũ aya amwe matigũgĩkorwo magĩcokio ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Gĩtĩ kĩa Murkomen tayari nĩ kĩrĩkĩtie kũrĩo Davis Chirchir wa Energy, no rĩu nĩ atwarĩtwo thĩinĩ wa ministry ya mabarabara. Murkomen nĩ mũndũ ũmwe ũrang'ũrĩkĩtie mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩte nenda-inĩ kwegana atĩ ena thaa ya ciringi 900. Hĩndĩ ĩyo no ataragĩria atĩ mũcibi wake no wa ciringi 40,000 no oigaga atĩ ekĩrĩte iratũ cia ciringi 80,000. Na gĩkĩ nĩ kĩmako atĩ Murkomen nĩ arathiaga kwegana na njĩra ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa Akenya no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno Akenya nĩ marakayaga ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ magoti na tondũ marĩha magoti na njĩra ĩno nene Akenya aingĩ nĩ maroigaga mbeca no kũiywo iraiywo
na mbeca iria ikihuthagirwo na maundu matari na bata Murkomen agagicoka guthie kwigana na njira teno giki kinari kiundu gitangira ikarire wega na muingi Mithika Linturi na kirari ministry ne ya Icanjama na Thoni ministry ya Girigaca ino ni ria na Icanjama cia Thoni ciegi fertilizer fake na aratigitie hanini kuhagurwo no riu nironeka maundu make ni marikitie kuhaguka no Linturi ngathiti ni noiga uyu ti mundu mweru na maundu ma Icanjama ona tana amuro thini wa cabinet ni ari na macira criminal ta cira wa Januari 20 mwaka wa 2021 hindi yo Mithika Linturi ni athitangitwo na igeria ria unyitani wa kiahinya miaka itatu mbere yo Linturi ni anyititwo na mahitia ma forgery na ihitia ria impersonation ona hindi yo ni anyititwo na agacoka kuhingirwo wabici nene cia DCI Kiambu Road na acokire kurekio na bodi ya borithi ngathiti na gatariria uyu ni mundu tuire maundu-ini ma Icanjama Susan Nakumincha na kenereketie gukorwo akiherio thini wa ministry ya ugima wa mwiri na ona kenia koretwo na Icanjama nyingi na ministry no andu makoiga maundu matikoretwo magithie wega mwaka muthiru Nakumincha nionekanire akiuga we niwe thirikari kana thirikari ati mundu wothe no eke o uria angenda tondu we thirikari-ini uguo niigaga ati ni aruta watho wa kweria OCS wa borithi etagwo Matisi Police Station uyu OCS etagwo John Thuo Nakumincha ni kwariaragia mathiko-ini ma supporter wake na gwatuikaga mundu uyu ni kuragwo uragitwo ni andu matoikaine na nikio kagirira borithi akiuga matiraruta wira muithiranu na OCS ucio ngathiti ino naiga ni wega unyite ona kuma hindi yo Nakumincha agwetire miario yo John Thuo no araruta wira o thini wa session yo ya borithi no thengia woguo maundu ni maingi makoretwo mateguthie wega thini wa ministry ya ugima wa mwiri ngathiti ni kamatariria na ithinya ria Nakumincha rigakorwo riu ni rioetwo ni Deborah Mulongo Ezekiel Machogu uyu ni ungi wikitio nja kuria kwa ministry ya githomo ministry ya githomo rungu rwa Machogu ni ikoretwo na mathina maingi mathina kiondorita mundu tayari undu wano onake ni arerwo ati riu ni ahota gukorwo na ikitio nja uyu waro ngathiti ni gatariria ni mundu uratuire siasa-ini handu ha kuruta wira thini wa ministry ya ICT Owaro akoretwo siasa-ini tondu no akoretwo mundu wa retagwo appointment mundu wa hakuhi muno wa president William Ruto kuria muno wa Luo Nyanza na handu ha kuruta wira wake wa ministry anarutaga wira wa kwendia Ruto nigetha Ruto akorwo na witikiriku Luo Nyanza agakioneka anarutaga wira ucio wa gisiasa atiganeirie wira wake wa minister Owaro ni akuririkanwa agikira billboard nene muno kuria muno wa Nyanza hindi ya president athiaga icera mwena ucio ino yari billboard ya kwira president karibu Nyanza na gite kia Owaro agatunyoge kanengero Margaret Nyambura Ndung'u tukehe Justin Muturi Mutiri ni akoretwo kimureine ni undu wa maundu maingi ma thirikari kuharaganio kuria magoti-ini ona maundu mamwe mathi magoti-ini ni makoretwo makirwo ni maundu unconstitutional kana maundu mataringaine na watho wa gigatiba haha Mutiri agagikio kimureine na gukariga kana ni akoretwo akiruta utari muiganu na muithiranu kuri thirikari no Mutiri we ica ikuhi ni aroigite ati maundu maingi nderagwo ati na maundu maingi amenyaga ati ni mekika hindi ria maona na maiguira ngathiti-ini ni aroigite hindi ria hoyo utaro ni aheanaga na akaheana utaro muithiranu no ningi agacoka koiga kana ni aroigite ndangiheana utaro angikorwo utaro wake ni uronekana ndurendekana no Muturi angatakoretwo mabuku-ini mega ma githirikari ni kuratuika andu amwe anene muno thiini wa githirikari ni matuire mamwagithitie kiene ona angi ni makoretwo makimucorera mbere ni gwatuikaga wabici yake ati ni iratunywo mahinya mamwe na maya mahinya meragwo megutwarwo wabici-ini ya president rungu rwa munene wa utungata wa muingi ona mihuri ya githirikari iria ibatie gukorwo iri wabici-ini ya attorney general ni kweritwo ati ni rathamio wabici yake kaundu gaka ni gacokire guthie igoti-ini giki kiari kiundu kimwe gia kumurenga maguru na kwagithia wabici yake kiene Muturi ni gutuikaga ati ni akorete urugari-ini tondu we ni aregaga gwikira kiara project nene cia githirikari na aregaga gwikira kiara project iria onaga ciena ciuria na oho ni aregaga gwikira kiara marihi ma mathiri ma mabilioni ma mbeca angionire marihi ta macio mena ciuria ndekiraga kiara na kaundu gaka ni gutuikaga no gwikwo niko gatumite andu amwe makorwo makiaga kumuyukia hihi haha no ko neho maundu ma Muturi tungikiuga mambiriirie guthongomanira he minister uyu ungi onake urugamitio kana ufutitwo wira wetagwo Zakaria Njeru uyu na andu aingi matimuyo na ngigera barabara-ini ti andu aingi mangimukurana ona ni gutuikaga ati hindi ria president oigaga ati he ministers mateyo gaka ni kaundu president agwetete hindi ria ministers mekiraga kiara kandarathi cia mirutire ya wira president ni oigite ati he ministers matoi maundu maria makoragwo magithie na mbere ministries ciao ataramu makorwo makiuga ati president mundu uria aragia uhoro wake ni uyu wetagwo Zakaria Njeru no ngathiti-ini roiga ona thutha wa president gucenjania ndundu yake ya ma ministers a Kenya aingi matire maraiganira
na makoiga oguo tiguo marendaga ndumiriri iri ya Kenya menayo kuri president nemwe cagura andu eru Kenya gutiagite arutia wira handu ha gucokia o andu aria tui mararutaga wira utari muithirano Kenya matirendaga mundu wothe weheretio acoke gutuika ni acokerio giti tayari mumo wa Gen Z ni uraiga ati president ndari araigua mateta mao na makoiga ati no megucoka maandamano-ini ona ni kunatuika muthenya wa rucio ni mabangite uria megwikorwo magicoka mirurungano-ini kwanja ni kunatuika aya metagwo Gen Z ni manakaritio ni uhoro wa ati kiaro kia ndege kia JKIA kiaro giki kuratuika ni gikomborithitio kambuni ya India na kambuni ino ya India komborithitio kiaro giki kwa ihinda ria miaka 30 na ni kunatuika kiaro giki gicoka gutuika ni gia komborithio mitaratara titayarumirirwo biu he maundu mahurirwo githioro kiumia githiru Senator wa Kisii wetagwo Richard Onyonka ni arerete kamiti ya Senate ya ukui itarĩrio ũrĩa kĩharo kĩa JKIA kĩracoka gũtuĩka nĩ gĩa komborithirio kambuni ĩno ya India ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Adani Commercial ũhoro wa JKIA gũkomborithio kambuni ĩno ya nanja gaka nĩ kaũndũ karakarĩtie Gen Z makiuga no nginya mahinge barabara cia Mombasa Road barabara ya Expressway o hamwe na barabara ya Airport Road na ya Utaring na maraiga marenda gwĩka ũguo nĩgetha magagie na marũgamie mĩhang'o yothe kĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA Kenya ho ni maroiga ati ni megutwara mirurungano embassy-ini cia mabũrũri ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩa Kenya arĩa nao maikaraga kũrĩa Amerika ni marekĩte mirurungano nja wa wabici nene cia IMF makiuga mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ nĩ bũrũri ũrehereirio nĩ IMF tondũ IMF ĩkoretwo ĩgĩtũhe ngombo na ĩgatũhe ngombo na mĩkana mĩingĩ ĩrĩa ĩcokete kũhana tarĩ kĩana ngingo Gen Z maroiga president ati bado ndarenda kũmathikĩrĩria tondũ gũtirĩ ũndũ areka ũrĩa wagĩrĩire na wakiri wa Gen Z ũretwo Kimori Evans akoiga president akoretwo na kanya ga guthondeka maundu no hindi ciothe president handu ha guthondeka maundu no guthukia arathukia maundu Kimori ni aroiga ati ithugunde ria Gen Z ria Occupy JKIA kana kero kia ndege kia JKIA gaka ni kaundu kangigicoka gutuika tari gicambo kuri bururi tondu ririkana kiharo kia JKIA giki nikio kana riri nirio ringiriro ria bururi na biceo ni gucoka kuma nanja na maya ni maundu marakiariririo nginyagia mabũrũri ma nanja Kimori akoria ungicokia atia minister ta Kithure Kindiki thiini wa ministry ya interior o riria Kindiki ni wakoretwo minister hindi ria magana ma arũrũngani matarĩ matharaita maroragagwo nĩ borithi ihinda-inĩ rĩu bunge racokereria cikaro cia muthenya wa rucio thutha wa rutha rwa mweri umwe mathire rutha kana MPs mathire rutha hindi ria marikirie kuhitukia watho uria wacokire kurihe thina muno watho wa kigina na bunge wira umwe igukorwo igika ni gucokera mathabu ma budget thutha wa finance bill iria mahitukitie kuregana kwaga gwikirwo kiara president no makamahitukie mitaratara mieru ya mbeca kuria bunge oho bunge ni gitanyitwo guthurima ministers aya eru marathie na mbere na kwamurwo ni president William Ruto maundu macio mothe ni maundu gatheti-inĩ ya The Standard ndakonda gũtarĩria jiko ĩrĩa ĩna jiko menyenete ĩtagwo jiko kwa nĩcenjetie rĩtwa ĩgetwo Ikoa na wĩna jiko ĩno nĩ ũkũhonokia mbeca tondũ ĩhũthagĩra makara manini ĩno nĩ jiko ĩgũtungata wega ihinda rĩega rĩa mĩaka 5 gatheti ya The Nation Leo President William Ruto nĩarũmĩte kĩrĩ nake hĩta atĩ nĩekũhehenja arũrũngani ya metagwo Gen Z na koiga atĩ mĩrũrũngano ĩno ti mĩrũrũngano ya gwaka nĩ ya gũthũkia bũrũri President akĩaria no camba na kwĩrũma gwakeni nĩaroigĩte rĩu we tayarĩ gũkorwo akĩhanda nĩgetha agitĩre bũrũri wa Kenya na aroiga atĩ gũtirĩ mũndũ atahete kanya nĩgetha akorwo akĩyumĩria oige ũrĩa arenda na aracoka araria na gĩthũngũ aroiga enough is enough President aroiga gũtirĩ maandamano mangĩ megũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na akoiga Kenya nĩ democracy na aracoka kwĩhĩtĩra mũmo wa Gen Z aroiga nĩ kũng'ethanĩra nao akĩhũthĩra watho na njĩra ĩrĩa yothe ĩngĩhotekeka na aroiga rĩu maũndũ nĩ megũcenjia atĩ ti business as usual President nĩ aroigĩte atĩ nĩ ageretie gũkenia arũrũngani na njĩra ya gwĩka maũndũ maigana ũna nĩ eheretie mũtaratara wa finance bill o nginyagia kũbuta cabinet yake yothe na President nĩ aroigĩte ona nĩ athiĩte nenda-inĩ cia X nĩgetha akorwo akĩgeria kwaria na Mumo no atiathiĩ nenda-inĩ icio Mumo handũ ha gũthiĩ kũmũthikĩrĩria na kwaria nake nĩ kũmũrĩra wamũrĩire ona nĩ aroiga atĩ nĩ etanĩte mĩario ya kĩbũrũri no mĩario ĩno nĩ ĩregetwo nĩ Gen Z arĩa marathiĩ na mbere na kuga atĩ matirĩ na mũtongoria President akoiga bũrũri nĩ wa bata gũkĩra gĩkundi kĩmwe kĩa andũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ toyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere o gwĩtĩkĩrio nĩ gũkiuga rũciũ nditimũrano cia arũrũngani na borithi nĩ ikehereria mũno tondũ nao mũmo wa Gen Z nĩ maroiga mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ nĩ ĩgakorwo ĩrĩ o mĩrũrũ
Arorogani one maraiga muthenya wa rucio ni maramomoka barabara-ini oro ringi na kaka ni kaundu karakioneka ati ni kehiriirio ni president gutangatha ndundu yake ya ministers 11 haria atandatu ni gucokio maracokirio wira kaundu gaka niko kararakite andu maraiga giki nikio gitumi kimwe gigutuma makoro makiumira barabara-ini president oho ni aroiga ati kwina andu makoretwo makiruta mbeca cia guteithĩrĩria maandamano na koiga andu aya moyumirie nigetha moigire marenda matige guikara ciĩruru-ini ha president ningi akoneka akiaria mĩario ĩrathiĩte kũhana tarĩ mũgarũ tondu mbere nĩ aroigĩte nĩ rũhonge rwa Amerika rũkoretwo rũkĩrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno president no aracokire kuga ati kana aroneka agĩũkĩrĩra nyũmba cia mohoro na aroiga nyũmba cia mohoro nĩ ikoretwo ikĩgathĩrĩria mĩrũrũngano na ndũmĩrĩri ya president yũkĩte o hĩndĩ ĩrĩa andĩki a mohoro makoretwo magĩũkĩrĩrwo mũno tayari mwandĩki wa mohoro wa kambuni ya Media Max wĩtagwo Catherine Wanjeri nĩ arathĩtwo nĩ borithi maramũhũrĩte rithathi ithatũ mwanga nĩ kũmũhĩtia yamũhĩtirie arathũkĩirio rithathi inya na one thibitarĩ akĩheo ũrigiti o rĩrĩa andĩki angĩ a mohoro makoretwo magĩtũngio ruo Macharia Gaitho ni mwandiki wa mohoro na ni aranyititwo migwate ni aratarĩria maundu maria acemanirie namo Gaitho aroiga ati anyititwo muthenya wa gatatu kiumia githiru aroiga muthenya uyu wambĩrĩirie ta kawaida na maita maingĩ arutagira wĩra muciĩ no muthenya uyu wa Wednesday nĩ oimĩte muciĩ tondu nĩ athiaga mũcemanio kwarĩ na training mũkawa-inĩ wĩ Kilimani mwanake wake nake nĩ athiaga gũcemania na arata ake ũguo makiuga moimanie na mwanake wake tondu ĩra license nĩwe wakĩoire ngari nĩwe warĩ kĩbara-inĩ moimire muciĩ rũcinĩ thaa igĩrĩ we Gaitho arĩ thimũ-inĩ agĩthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ ma bũrũri no atĩ makinya Kefis nĩ macokire kũhĩngĩcwo nĩ ngari mũthemba wa Subaru ya Range na ĩgĩcoka kũmaingĩra mbere na makĩhũra breki cia naihenya na matitue nĩ ũndũ mecirĩtie nĩ kawaida ũrĩa matereba ma bũrũri wa Kenya makorwo magĩtwarithia ngari no nĩ macokire kuona ti kawaida tondu Subaru ĩyo ndĩathengaga na ihinda o rĩu atĩ ngari yarĩ thutha Gaitho acũthĩrĩire gĩcicio nĩguo acokire kuona arũme erĩ marũga nja na atĩ akĩmenya haha nĩwe aracemwo na atĩ aroiga ngari ĩyo yarĩ Subaru nĩ kũmahingĩria yamahingĩrie nĩgetha matikore nĩgetha arĩa marĩ ngari yarĩ thutha macoke gũtuĩka nao nĩ marũga nja ũguo nĩ kũrũmĩrĩrwo marũmĩrĩirwo nĩ ngari igĩrĩ na ona tambĩte gwĩciria nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere nĩ aroiga mũrango wake nĩ wahingũrirwo na agĩcoka gwĩkĩrwo mabengũ na akĩambĩrĩria kũgucio na nja no mũriũ wake agĩkũrithia ngari arũme aya erĩ mũnyitĩte na makĩona ngari nĩ yamakĩria hinya ngari ĩgĩthiĩ no mũnyaka atĩ nĩ yohete mũcibi nĩ angĩarutĩtwo nja oro kabere no mũcibi nĩ akĩthaĩte wega na tondũ tayari nĩ ekĩrĩtwo mabengũ ekorire nĩ ona na mabengũ mathire makĩaranagĩria makĩũranagia tũgũthiĩ na matiamenyaga nĩ atĩa na magĩcoka kuona probox ĩrĩa yarĩ thutha marũmĩrĩire ĩmatengerete hinya na top probox ona ngari ĩno ĩngĩ mũthemba wa Subaru nĩ yũkĩte hinya marũmĩrĩire Gaitho ndendaga kũnyitĩrwo nduma-inĩ mathiaga ihenya akĩaragia na mũriũ wake nĩ amwĩraga wa mbere ndanyitwo ndikwenda kũnyitwo na thimũ tondũ mambaga kuoya thimũ koguo na ndanyitwo ngũtiga thimũ ngari-inĩ nĩ amwĩraga nĩ tũthiĩ handũ hena andũ nĩgetha onakorwo nĩ nyitĩrwo handũ hena andũ na Gaitho nĩ abangĩte atĩ harĩa kũnyitĩrwo nĩ ekũgeria gũthondeka gĩcanjama nĩgetha ndeto ici imenyekane hihi ona andũ amwe magerie kuoya maũndũ maya na thimũ tondu nĩ ũgwati kũnyitĩrwo nduma-inĩ ũngĩnyitwo nduma-inĩ wĩ wika maũndũ no macoke gũtuĩka nĩ mathũka manyita kana makinya Karen nĩ onire ngari ĩrĩa njirũ mũthemba wa Subaru nĩ yamahĩta nĩgetha ĩcoke mahingĩrĩrie mbere akĩra mũriũ wake aingĩrie ngari borithi-inĩ ya Karen no magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa borithi ya Karen probox ĩrĩa yamoimĩte thutha nayo gĩkorwo nĩ yakinya arũme atatũ hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũrũga nja nake onake akĩrũga nja nĩrĩo anyitirwo aroretio ngari-inĩ ya probox agatarĩria maũndũ maya mothe akoiga borithi a Karen nĩ mageretie kũũria nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere no magĩkũmwo na makĩrwo makire biũ makĩrwo ũcio ti wĩra wao na borithi magĩgĩkũnja magĩkira mũriũ wa Gaitho hĩndĩ ĩno yothe nĩ oyaga mbica ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere na video ya thimũ yake na borithi kũratuĩka ona nĩ mageretie kũmũtunya thimũ no nake nĩ ehingĩrĩte thĩinĩ koguo makĩremwo na magĩginyana nĩ acokire gũtorio akĩingĩrio ngari-inĩ mũthemba wa probox haha nĩguo ambĩrĩirie kũhũrwo ngundi akĩhũragwo hi na maũndũ maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũtũkinyia hau mathaa nĩ makundera macio me ngathĩti